I, Geoffrey Kiringa Ruku, agitiganiria giturwa giake kia ubunge kuria tungatite aikari a mbere ya rugungu kwa ihinda ria miaka 2.5. will at all time, thabarĩ ya Geoffrey Kiringa Ruku ũtongoria-inĩ nĩ ya kwĩrirĩrio. so help me God. Rĩu arĩ gĩturwa-inĩ kĩhiũ ndundu-inĩ ya Mamĩnĩsta ta minista wa ũtungata wa mũingĩ kũrĩa araihũria ithenya rĩa Justin Muturi ũrĩa ũravutirwo. Rukwĩhĩtithĩtio hamwe na Hannah Wendot Cheptumo ũrĩa rĩu nĩwe minista wa gender. Gĩturwa gĩake gĩkoretwo ũtheri kuma rĩrĩa ndundu ya Mamĩnĩsta yabunjirwo ĩrĩ yothe kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya ayuthi ya mwaka mũthiru. Andĩki Akaru 14 arĩa mehĩtithĩtio megũtongoria honge njerũ iria ithugundĩtwo ministry-inĩ itiganĩte. Mũgarũrũku thirikari-inĩ matabanĩtio thutha wa ũiguano wa kĩũteti wa President Ruto na Raila Odinga, kũrĩa President oigĩte thirikari ĩno nyandandũku nĩyo ĩgũkũra bũrũri mathĩna-inĩ marĩa a Kenya maragerera. This broad-based administration, in my opinion, is what we need to make sure that we can take head on the things that we have always wanted to do as a nation, that no one side can do it on their own. I, Karen Achieng Agengo. Oho oigĩte thirikari nyandandũku nĩyo ĩgũkinyanĩria matanya marĩa mũingĩ ũrĩ namo na gũkinyanĩria mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrema thirikari cia hau kabere ta ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. And you know what? On my dashboard here, every day, between 45 and 50,000 Kenyans register voluntarily, because many Kenyans have begun to experience that it is working. Oho president nĩ ahũndũrĩte ndereti ya watho bunge-inĩ ĩrĩa aratwarĩirwo gwĩkĩra kĩrore, akiuga bunge nĩ macambicũrĩte watho ũrĩa ũrĩ na itanya rĩa kũgiria maabitha a thirikari kwamũkagĩra kandarathi cia thirikari. I expect both houses of parliament to exercise leadership in making sure that we get a piece of law that will help us manage and eliminate eventually matters corruption. President oritie Mamĩnĩsta na Andĩki Akaru erũ kũruta wĩra na ũigĩrĩrĩki rĩrĩ mũingĩ ũmakũrĩire maitho kuona maũndũ marĩa megũkinyanĩria. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.